Nĩ hathara iria ĩtũngĩtio mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gatarwa, andũ erĩ magĩtharĩkĩrwo nĩ ngui ndwaru, gũkũ mbũri ithatũ ikĩũragwo. Kũringana na aikari aya, ngui ici ikoretwo ikĩũrũra itũũra-inĩ rĩrĩ, ikaingĩra ciugũ-inĩ na kũraga mbũri, arĩmi magĩtigwo magĩtara hathara. Rĩu ndĩrokire ndĩrobora mbũri, ngĩthiĩ kũbingũrĩra mbũri tondũ bingũraga na cabi, ngacoka ngauma cikanũmĩrĩra. Rĩu ndobora mbũri ndĩronire iria ciauma ĩ, tondũ nĩ cia iria ĩ, nĩ cigana ũna, ndĩrona thenge ĩtĩrauma ĩrĩa ĩrĩga ĩno tũmĩtaga DCI. Rĩu ndona DCI ndarauma ĩ, ndarũthĩrĩria ndĩrona atĩrĩrĩ, ĩkomete kũrĩa na ĩtĩrokĩra. Gũthiĩ kũrora ndĩrakora ĩ, nyama ĩrĩtwo nĩ ngui na ndĩrona ngui ta igĩrĩ ũguo ciathiĩ ũguo igĩrĩ. Ona ndĩrarĩ na ciakwa mbũri na nĩ irarĩkire igĩrĩ, na nĩ ngitĩ irathiĩ nyingĩ nginya ũtukũ ndũngiuma nja nĩ ũndũ wacio. Ona tumĩte ya taũni nĩ irarũmĩrĩra mũndũ. Koguo mũkwenda mũtũrorere mbũri ngitĩ icio tondũ nĩ igũgĩtũninĩra mbũri nginya ciana. Andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici na gũtigwo na nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao. Tũramenya nĩcio nĩcio. Rĩu ndĩraciburuga na gũkũ mabembe-inĩ, irathiĩ na kũu kĩrĩa mĩembe-inĩ irathiĩ irikũrũka na kũu ũguo. Rĩu icio ngitĩ nĩ iretete nĩ ituĩkĩte menace tondũ rĩu nĩ wona nĩ cianjũragĩra mbũri. Aya, kwĩ mũndũ ndacemania nake athiĩte kũthecwo cindano nĩ ararũmirwo nĩ ngitĩ, na ndĩraigua no icio, ndagĩka ĩno ĩkũthiĩte kũthecwo thibitarĩ cindano ya kerĩ. Rĩu aikari aya maraikara na wagagu magĩtigĩra arutwo aya maya gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici mathaa-inĩ ma kĩroko magĩthiĩ thukuru. Nĩwona rĩu nĩ tũretigĩra nginya ciana citũ tondũ wa rĩrĩ, kana ta gaka ũguo nĩ gegwĩka atĩ, nĩ gegũkuthũkio nĩ ngitĩ na kanyite ona karĩke. Rĩu ũndũ ũcio tondũ rĩu nĩ manjũragĩra, nĩ anjũragĩra mbũri na ndĩramenya rũciũ kana ikoraga iria ingĩ cia iria icio ciatigara. Na kwĩ mbũri ĩngĩ niĩ ndethire kana ka mbũri gakĩaga na ngĩkira o ũguo tu tondũ ndakorire o thakame. Nĩ morĩtie rũhonge rwa mahiũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũng'ethanĩra na ngui ici itanacũngĩria hathara makĩria. Rĩu ona kuoba tũtirabota kuoba na kuu mabuti-inĩ no tũtwĩrie nyũmba na tũtirĩ na mabuti. Ĩĩ mabuti nĩ momũ tondũ mbembe nginya nĩ nyũmũ, tũtemangĩte ciothe igathira. Ĩĩ rĩu twobaga na kuu mabuti-inĩ, rĩu matũrorere ngitĩ icio itigũtũrĩra mbũri. Mũndũ ũcio ararĩithia ngui na ndũrahotana na ngui, tiga kũrĩithia ngui tondũ ĩgũtuĩka rĩu thĩna kũrĩ mũingĩ na kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nginya atarĩ na interest na ngui. Tigana na ngui. Ona to ngui, nginya nyau. Akorwo nĩ ũramenya wega ndũhotana na indo icio ĩ, tigana nacio. Arabu no njũrie thirikari ĩtĩkĩre kũnyihanyihia ngui ici tondũ ona nyingĩ iratuĩka nĩ ndwaru, kwĩna andũ marathiĩ thibitarĩ gũthondekwo no ũndũ wa kesi icio cia ngui. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gatarwa, Kagio, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.